no nä rä rä gå kania atumia arä a marumaga athuri o nä wathuria agä gwä kate må tumia å raruma må thuri atä nä gå thuria hatä å ndå ngå no gå thuria wä gå thuria må ndå rå me no mwagä rwo gå thuria maita 15 pande nä pande å ngä ona må ndå rå me å taretigä ra må ka niguo yani ndaikaraga ta Kibaki we Kibaki arugamira må thenya mwe akiuga I have only one wife niguo tigwetigira that man was sharp niguo ucio niguo witagwo ugi niguo ugi ndakwirire ni balance ya kiria gitugiru na kiria githi muno na njira huthu ugi ni sensor ya guteithia ru ni ruthingo ndikugutha niguo when you have wisdom you have the sensor of life andu ni aya azedekia na hau no mathire makirira nawe wathi wako maho eni you know uriku ni wetaga ki uriku wathire kuo kwagana ndwathiete kuo maundu ma Ngai koguo Ngai ndari ho inona tondu haria wathi wina Ngai you have your wife you have your family na mwathi kuo you sanctify that place Ngai agatonya ho na akamu protect no wathi kwagana we wathi kwagana roho cio ugagutonya Ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa ni ndi mwega muno marito makwa njitagwo SYMO karibu sana ndakunyita ugeni thiini wa show ino itu kana platform ino itu na njuga gukuria Ngai watuheire karibu sana itanathie muno makiria ri ndunjitikirie tu ngwenderie o migunda ndinayo kana broti ndinacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing mbere nene ngundikania ikorwo wi huna no ukorwo gibatara hihi mugunda ta ikemwe uguo ikaigire kaithatu hihi wina wendaga kurima twina migunda ria turakwenderia kuria Kithioko na ikemwe ngakwenderia ciringi 800,000 uguo na ni mugunda hamwe na title 800,000 na ungikenda kuriha o kahora no uhure namba itu ya thimu nigetha tukirikanire tuigue ni atia no ngenda mugunda ikaigire ithatu just call us ni gukuhe namba ya thimu ngithi kurikiriria gutangatha na undu ucio ungi twina broti iria ci haria faraini o kuma tu cia 250 icio cihutĩtie rami kuririkania uguo gikorwo we hona no wende broti handu ihutĩtie rami handu ngiaka gabroti gakuyo na gakukomborithia icio no hure nacio biashara ni gukuhe namba ya thimu undu ucio ungi ni ndiragutangathaire broti iria twina cio Joska na funny thing ni ati andu ni maragura broti muno kwanza icio ciana guku Joska na ndina broti ngiri gukuhe o hau uguo thutha hanini riu ha mugunda ucio o hau thutha hanini hena broti ingi ciho na ici ndigukwenderia goro riu icio ingi ndakwendagiria 650 tondu cirakiri hakuhi na barabara iyo ici ngwenderie 600,000 cash uguo korwo ni ukwenda broti ya 50 by 100 kuria Joska no ndaika nini kuma Joska town haria twitaga Ndofoini na ngwiraga hau he barabara ya kagwo bypass ire ranyitania Kagundo road na Mombasa road na broti ici citire handu haraihu na barabara iyo uguo ngwenderie ciringi 600,000 cash na ungikenda kuriha na installment ciuka 650 whereby ni ukuigira deposit ya ciringi 100,000 balance urihe na mieri 6 kundu kuria ni kundu gukurite na njira nene muno andu aria mutoe Joska ina Kagundo road wahituka rwa uguo thie Kamuru Joska na ni kundu gukurite muno just few minutes from Nairobi town na ngikuririkanie intakes ya guku they are still ongoing yodo aye muciari wi hau hihi wina mwana urarikirie form 4 kana ni arikirie form 4 kana nawe mundu mugima taru by the way kwina tumia ndirona maroka guku na they are very prominent people they are coming here to know about digital marketing can you see na nituramahe ugi ucio wothe tondu ni maramenya biashara ciothe cicokete mwena wa online we have that knowledge nitugukuhe anything to do with videography photography film production whether weka diploma whether weka certificate no uke guku gwitu whether skills ni kuri ri andu mendaga skills material any diploma or certificate they just want skills no tukehe icio what we call computer applications ugenda guthoma about fine art graphic design IT ICT digital journalism digital nitumite analog to digital ona watu gweka journalism weka digital so whether digital journalism just come here whether diploma ya IT come here certificate come here nitugukuoya mundu uranyitire kuma D don't stay at home no na angikorwo ndunagia
ndunagia grade njega ukahaha ugie na skills icio nä tå accept na the best thing about us nä atä nä tå adviceaga twagåthikä rä ria tå advice kä rä a å gwä ka no na warä kia tå tigå teaga nä tå gå kuonia njä ra so come here we are professionals we deal with professionals tå gå bundithie na we upate tu maisha mazuri namba ito ya thimu ni 0724 3313 0724 Riu ri ndikire na Bishop Shama. Yes. Na riu ni ndona ni ngukorwo ngigubatara muno thutha uyu. Na nikio rona o ndaikara ngagweta. Tondu he maundu uraria haha ugatiga mwiroreri akienda kumenya mo na niĩ mwenyewe. Riu nona ndirenda guikara haraya. Nima. No nginya nguikara iku. Nima. Na karibu sana muthenya wa umuthi. Yes. Na nigukienda ugeithie arata yaku nimatuikite arata aku nawe. Niguo. Eni. Ndamugeithia Ngai ya murathime ukoragwo the muratwirorera kuri rucine kuri hwaine o ihinda riria ukuona video ino ni njue Ngai witu ni agukurathima ugitahireria ugi kuma kuri ithui. Niguo. Asante sana. Njitagwo Bishop Shama. Niguo. Muthuri gwake nyumba. Titura. Wa mutumia omwe female. Na gukunja. Acha. Okay. That's grazing ni raigira. Ateke zero grazing. Yes. That's good. Karibu sana. Amen. Grazing ni kuga atia. Zero grazing ri ni guikara we hau mucie tu uguo. Okay. Na tigo kiga. Ni honga ya tukinyetie. Ndio riu kuji athuri marauga makinya tu miaka twiho kwanza ona ina tuindwa kagwa no nginya riu agia na kamucie kangi. Riu wetagwo rimu. Mundurume akitonya thiini wa rimu cio no wora. Kau tigacira kega. Niki? Tigacira kega. Andu aria othe membere itu ri gutiri wana tobora. Na thimo 2327 ni yugaga ni karima kenjega kunderie ga gutegana. Kau ni karima kameragia nyumba ya ngorofa. Akariko history kau. Ati ha ni hari tene muno ni hari. Ndagatihonaga. Gatihonaga. Kameragia ya ngorofa. Ni kameririe chuma cia muhindi. Uriku? Muhindi wari ho wakoroga. Akiulia chuma ingia hapana jua. Ati wewe atia? Pana jua chuma. Lori mzima ingia hapa. Lori mzima. Kazi yote kaingia hapa. Ati muthuri wegega buroti gakwa. Na tuindo twakwa tuothe. Niguo kuri yagikuhonokia wewe sawa. Niguo. Na nitugora tukeria horo wa judgment kana ituiro. Na ni wega andu gwikaga maundu mateko marehera judgment mituri-ini yao. Tondu andu aingi mena cira. Niguo. Andu aingi me rungu rwa ituiro. Na gitumi kinene kio honokio ni gutuhereria ituiro ria gikuo na ituiro ria maisha ma tuikaraga. Niguo. Na tungithie thiini wa ibuku ria Genesis riandikitwo ni Mutha. Mutha andikire mabuku maria twetaga Torah, the book of the law. One of it being Genesis. Na ibuku ria no Torah ni Deuteronomy. Kumbukumbu Torah. Riu ritagwo Torah. No riu Torah ni mabuku macio mandikirwo ni Mutha. And uhoro ria munene ni ati ibuku ria Genesis ni ritwonagia uhoro wa wumbi wa thi na iguru. Niguo. Na uria Ngai acokire akiumba mundu. Niguo. Na akimwikira mihumu. Na akiona undu ucio ni mwega. Very true. Na akihe mundu kindu gitagwo dominion. Wathani. No riria mundu acokire akihia. Ituiro ria mbere. Niguo. Ria kunogaga guciara. Atumia rirwa riciaraga na thithino na minoga. Egikiria mundu meakirwo we nawe. Ni guthithina uri thithinaga. Nyoka nayo ekirwo. Ugo nyoka tene ni yari maguru. Ni yari ona ko ndi yari ri. Ikaraga so comfortable. Ya tunyirwo maguru ekirwe riri agatiri ekurumaga. No na ni ituiro. Niguo. Na Ngai ni acokete agathia akeheri ituiro kwaca kwi man. Tondu ugaga andu aria endete amarathimaga metoro. Niguo. Ko to nginya ngengane. Once you have favor with God. Niguo. He will bless you on a way toro. That is in the comfort zone. Jevo kwa kuwa andu mathie kirimo macoke mathie toro. Sari ndinauga andu makome. But toro, one of the things that God desire to give people is rest. Kehuroko. Na rest yetagwo Sabbath na Kihibrania. Rest is one of the gifts Ngai aheaga andu tondu andu aingi matire na kihuroko. Niguo. Na nikio thiria giathana akiuga ndigiri yohorwo. Na ndireciria ndigiri ino yohorirwo. Yari shosho wao niwe warathite
ari munabii warathire Balamu akimwira nduragukuaga ndarega riu ino no Jesu arauga ohorwo ndigakuithio mirigo ringi niguo na akimiteithia igikinyanga makindu igitonyia Jesu kuria gugwitwo Jerusalem niguo na that shows that mundu wothe wina Jesu ni aheka gitio heka gitio ni tondu wi muthomu kana uguo hana without God you have no honor niguo Ngai no aguteithagia niguo so ngieheria Ngai utoro waku ni stoho na Isaia mandiko marauga mundu o uguo ona ngithimo ratiri ni urito wake ni toho in fact ni muhutho gukira wa toho toho ngiigirwo haria haigagirwo kahiga toho ni hatiri nawe wigirwo hauta na Ngai ukuregister we muhutho gukira toho so we need to have the word of God niguo na koguo ituro ria mbere ria guciara na kuruta wira murito ukarutaga wira murito ta njogu na oraria ta nyenje that is a curse niguo until you leave a hand to mouth that is a curse to live from hand to mouth yes that extreme struggle na pattern ya muthemba ukonaga hena pattern ya muthemba in your family lineage wakora guka wanyu atekaga huko na kebaba wanyu ni wale watchman waga cukuru kari hau nawe you are no better urioga system ine ka muthemba ucio in short kwanyu family yanyu gutire kindu gitagwo preeminence gutire mundu ungituika mutongoria tondu ni ka design keho and one mundu ukiraga fo gutire ne history ya kirumi tondu ni kapate ni gecokagira ugacoka ningi ugaikio ningi recurrent of evil maundu matari mega misfortune outrageous happening mundu nginya kuraga akora ndamburi na ndakonekana those are outrageous happening utoro-ini wate mundu ni orire kwina history ona gutuika rimwe na rimwe tumaundu tuingi tukoraga andu ta kuguruka ni kuri andu me history ya family andu ne magurukaga no rimwe ikoragwo kuguruka ari predisposing factor ni kuga ni kigia cungirira mundu ucio aguruke ni kuhara ni gukwirwo ni gutahwo those are the predisposing kuga and this is a medical language but dagitari agietha gitumi kia mundu uyu arwara ni ki aguruka ni ki macaragia only the predisposing ni mosquito niguo iramurumire no ithui tugika mundu deliverance ni tutwiragia tugacaria what is the root root is very important what is the foundation na nikio my good brother ungigakora nyumba itigitwo incomplete wenderio even at a throwaway price don't dare buy nyumba itari nditi tondu ndui aregire kureka niki no kweli warikia ni ukaguruka exactly na ndui mithingi ni niki foundation of the foundation na nie ngiario horo wa nyumba ndirona uriku munene muno tondu nyumba ti uraihu nyumba ni muthingi niguo ungigakora mutumia urahikite kana mundu rume urahikanetie ena muthingi we nae woka wanjaniriria nake na gutonyia box yo kone mundu rume akwira mutumia yake ni amuthiagira ogo ni amurogaga nganda murugagira irio ngano ihana ogo na waingira box waingira thiini wa kiko already kina foundation niguo kina ciana he mutumia urahuriire thimu na ndikumugweta ritwa riake niguo no ni arahuriire thimu aki appreciate na gikena muno program ire twekire last tukiuga undu uramuhutirie muno na ni wega kwagaga kunira uhoro niguo ithigi tondu ringi no mende tunira ithigi we are not apologizing tondu turi muro wa Ngai atuhuthire uria ekwenda niguo na tutikuhunjia uria andu mekwenda twike sugar coating nigetha tugie favor na andu we want to have favor with God that is what is important na Ngai agia favor nake we are through because smart job attracts God favor so we're going to do things the way God wants them to be done amen na twaririe tukiuga mundu rume ukuhikia mutumia wina ciana inya ni ahingica ni ta kugura mugunda wina cira uturi uthiaga mission na hearing utoe cira ugatu atia riu mutumia ucio she happened to be a victim na ranjira riu we ni arahikite na riu thina unfortunate urio muhikitie ni aramutigire tondu mundu rume uyu ni mundu wounded na mundu rume uyu ndari ahikania no ni ahikia mutumia wina ciana inya kana heko ndo umite niguo kwa kiuma na kwarauma ona maundu masaibu and there are so many cases ya rome marugarugaga mahana helicopter arome aria ndakwirite haha amwe me level-ini ya Chiwawa tu Chiwawa tora tuigagwo tugui aya kuigwo
Makoro mari atheru. Makoro mari atheru muno. Na ndanakorwo ngikona mundu rume wendete gwikira kiratu kia white, mubuto wa white, shati ya white, na timo polino na tiwaje kira wokovu. Ndiga kwandikirwo. No. Na korwo wikirite white, I can understand you we mukorino. Niguo. Riwa ngikoro timo polino ni uthenge naguo. Tondu hena kindu enda ku attract. Niguo. These men ona ni mendete muno perfume. Tuchiwawa. Tuchiwawa. Kwe jibodo guo niguo kindu. Maikaraga menaga style keho na ti guthera ni giko kia biu. Ni giko ndwe kioro gikaraga gigithambagio. No ni kioro. Gitikanunge gikakagwo kiria ya fresh. No ni kioro. Karaibu kamwe ti kega na mundu mendombeirwo karaibu kau. Riu arume aya wounded mathia makigundaga atumia niguo and they are so expert ni mari kinuho smero yawe ikoragwo iguru muno ni magiaga sense ya gukmenya mutumia muna ni akwirwo na muthuri wake rari munduci nena tubia akathie kumwomboreza kuwa kimwomboreza na ni make sure ni attract attention ona no egwoko guo no rimu orie ciuria unnecessary chairman ndaigwa bauga horo wa miscellaneous ando ha mecirie yo to tugure waru ona ndo miscellaneous nike yarajire meciri nguragia tere chairman ne ndaigwa ogo horo wa miscellaneous ne ndaigwa hasi tai na goro muno atene 15 kai tutangicaria hasi ando ha hasi ri tugire his SYMO, this is the beauty of being stupid. Did you get that? The beauty of being stupid. Did you hear that? Na hiyo kiambeta guthie kigekwo massage na kigekwo gitagwo manicure ini ikoya guoko iguru gikihagete marasi na ni tuindo kirakinyira no ni kirimu na ndwe ni aria muno they actually attract a lot of attention na gwituria mena indo yes no ni githemba kiho na atumia ni mendete arume aria maragia me so kind and they look so harmless and humble no ni ugwati kiraria gikithagio guguaga atiriri ni ngunaga ni wega turute mundu ciringi 100 na gitiri ona ki leo ni opinion no kuria nguragia nduma na uru cokaga ikarathi and it is quite sad mundu me athiete to that level niguo na matiragwo nobody talk to them ungimariria ni magutuaga uthu muno niguo na matiendaga gu challenge wo na aya nio ona atumia mangimuria ciuria marugaga ta mathai niguo makoragwo you know we don't have a monopoly of knowledge taruo nani ni njiragwo I read books my brother niguo I like to hear other speakers ni ndimathikagiriria niguo tondu riri thino ni kuhikania tuhikanagia niguo na you know even in marriage marriage is not a one man guitar man ati riu urugamagiwe niguo riugaga niguo you need to listen to your wife true na most likely arumera mathikagiriria tumia in short ugetikira gwathwo ni mukagu ni uthia kuraihu very true riu mundu rume ugaga ndiragwo na hau andu ingi ni makurega ai mundu rume ugaga ndiragwo kihiko riganirwo niguo you must be told niguo hari athuri mathire kanitha mutungateria kirugamia athuri mundu uenda thagwo ni muka ukai mwena uyu maubirira ku yothe athuri othe atigaraga athuri kamwe athuri kau ri kari na kihara ngakire mutungateri rugama wiri andu ni atia wikaga ukaga gwathwo ni mukaguo kokaguo gatia thagwo karugamire gakeinaina gakiuga mutungateri niyo na haha njikarite ni mutumia wa ngorera ritho gwa njira ngerie kumera menye kuria ngoinuka tondu yathiga mundu utathagwo riu arathirwo kanitha ona kabaya yangi ndanyita Like ngurie SYMO tondu you are a family man and I know you love your wife niguo kungio kondo undu uke tondu undu ni ukaga ri ubaneri ungienda mamu wanyu amenye kana mukagu amenye kaba mami amenye niki ai mutumia amenye kawa kindwara ku ungiona mundu rume utaretigira muka niguo yani ndaikaraga ta kibaki weke bakiarugamira muthenya mwe akiuga I have only one wife niguo tigwetigira that man was sharp niguo ucio niguo witagwo ugi niguo ugi ndakwirire ni balance ya kiria gitugiru na kiria githi muno
na njira huthu oge ni sensor ya guteithia ru ni ruthingo ndikugutha niguo. When you have wisdom you have the sensor of life niguo. Riu muthuri ucio ni mugi na andu angi matua ni mundu kirimu mundu me careless utamakaga atia na no enja ngiri atwarire muka na komena kaitekaga ngano haha ukaigua mutumia yake njira ati muthuri wakwa kire na mutumia nyumba makinjira njehere uriri ngigua makionana ndĩ hau iyo ni nyamu iyo ni nyamu na gikorwo we na mundu rume githemba ta kiu umeria naruo that is a beast niguo ndari ngerwa atangikugera because ironda iria tukoragwo nacio guku physical ni ihonaga with time niguo but the emotional wound emotional damage take time niguo eternity mundu athia ambirire na emotional wound niguo and the worst thing is to inflict an emotional wound to you to the person you love ati mundu athia ambirira wina kironda kiu ni kiuru brother emotional wound niguo na kuri andu gifted they gifted na kuhatia andu na kugudia andu and therefore from the judgment that twaririo horo wayo niguo ni turoka thini wa Genesis chapter 4 Kaini arora akiona igongona riake ritinetikirika akiuraga muru wa nyina out of jealousy oiru ni kirathi kia mwisho tanatuika murogi na muragani Ngai akirakara agitwira Kain ugutura ururaga. So the spirit of vagabond is a spirit of curse. Gutura ururaga, you don't settle. Gutura ururaga ucio nitwo ni ini. Riu kuma hau Ngai arikia gwikira judgment ya kurura wandering na kuria rume mithemba yo tourist husband omeciragia ni wira mari but they are tourists. All what they send is money. Okay. Wake no bia tumaga. It is quite sad. You are a sponsor. No bia tumaga. Na mbeca itingikuria family niguo you know wira tiguo wakaga mucii mucii niguo wakaga wira mucii okay wira ndwakaga mucii mucii niguo wakaga wira wambe wake mucii wake wira ini ta riu nyumba ino twari uhoro wayo ri ino wakora ni complete waka ri niguo na ndirenda riu wone nyumba ya muthuri wathie gutonya muturire wa mutumia wina ciana niguo na majaniriria na life iriria ene muthingi makenda ri ugeka atia we no rufu okirio gikira na ndirisha to nyumba mayo kama momore ukaumeria na kari otuite riu hau ni ho koria kai guthiaga atia niguo ti uria guthiaga niwe wehingicire niguo ugitonya thiini wa nyumba ri muthingi ri ni amakire muthingi foundation ni kindu gia bata very very important maundu ma mothe tureka ri foundation is number 1 niguo we mutumia no wahika kundu kwahikitwo na ni mutumia worire uriri uria wathii gukoma ni uriri wa mutumia ucio worire okay na ni kigongona kiende ndwagirwo ni gukoma ndwagirirwo mundu ucio angikorwo ni akwendete na ni arenda gukuhikia ni ari he thogora okay aguri uriri ungi ala yes hau agadiro this is an altar uriri wene ndungithii gukoma ni kigongona uriri tigiti na ni gukubundithia muno my son uriri tigiti uriri ni kigongona it is an altar niguo na nikio Waibrania 13 verse 4 irauga oiki ni uheo gitio ni andu othe na gitanda gitari githahie na aria matharagia Jehova na makahura umara Jehova ni aoka kumatwira. Coming to that point taru andu aria magithia gwikira maundu maya rumu-ini ici na cigituraga andu ri ici mundu athiaga aheanite kibande tari wira uroti ureria hau naho atia na uriri wakiwa ni kigongona ndwiri ni magongona macio mothe o attractaga mapepo macio mothe so not unless is necessary ndwagirwo kwimenyeria gatabia kau ga guthiaga nyumba cia gendi cio gendi okay you attract no ni kuri kundu gwigitio niguo ni kuri kundu gwigitio but still wana kuo gitonya ri become a prayerful person to thingo ni ire matu na maundu macio mothe ni mamukagiria niguo aikorwo gwi kihiko kana gwi gitanda gia kombirwo ni andu magitigana we wathi wako magitanda you receive that spirit haya yes nikio andu aingi matamenyaga ndumenyaga ugonderaga uguo niki there is a spirit of Leviathan he haria wanyiteirwo ni roho cio wanyokeo ya Leviathan andu ni aya azedekia na hau no mathire makirira nawe wathi wako maho ini you know uriku ni wetaga ki uriku wathire kuo kwagana ndwathiete kuo maundu ma Ngai koguo Ngai ndari ho inona tondu haria wathi wina Ngai
you have your wife, you have your family na mwathi kuo. You sanctify that place. Okay. Ngai agatonya ho na akamu protect. No hawathi kwagana. We wathie kwagana. Roho cio ugagutonya. You get that? Koguo maroho ma mathia makiohanaga na makigucanagia. It's like a magnet. Tawo hereido magnet ya kugucia mathina. Wahutia muhunjia. Ati urire wathi kwaganira ri. He muthedekia wariho. Eni. Na ndio thuire na magika giko. Eni. These are demons. They are demons. And that's why we should not even entertain kureanira na mundu wina uthedekia. Nginya kureanira. Nginya kureanira. You receive some people. Ungimenya eherera. Ne andu aria mugaga atiriri. Biblia gitukanditie. Ona ngikaigwa mundu ni githaria. Tiga kureanira nake. Andu makiugaga who are you to judge? Riu tuhoro. Riu tondu ni turorera ituiro ria Ngai ri. Na of course twithe no tutiraikara ozone layer ri. Niguo. Ngai no tuheya discernment. Niguo. Na nikio no wikaranie na mundu na mundu ucio araria maundu ma Ngai. Ena Ngai muingi muno no kaigua roho waku ni uramwamuka. Niguo. Tiwe wina thina. If you discover God is communicating to you. Okay. Endi. Ndio Satan yagiuka kuri we ndokaga ngoma ina hia mugwanja. Okaga hananitie na muraika wothe. Ehoriritie uguo. Endi. Ona gatumia gaka karoka kamuraguri gauka gukora Paulo karagiuka getwite ni ka prophetess. You are the servant of the most high God. Paulo agikadizani agikera toka. Tuma haha. Kamuraguri. Niguo. Wira wa ithuri iria ciari kutoka hetwo wira karagurage ogithira. Niho Paulo anyitirwo agitwarwo kiria. Prison. Tone athukia biashara yene. Niguo. But she was a diviner. Na ona Simeon yagitumanite akauga enderio mahinya macio nigetha araguragire andu. Simeon. Simeon watumanite. Uga mahinya macio no nyende. No Simeon yo wari ureko. Uyu wategaga kiria. No ne Simeon wari ku undu wetagwo na andu aingi metagwo Simeon ri. Ndika ni gukubatithia ndikubatithia. Matire ka history kega tondu Simeon wa mbere ri arakarire. No yakwa ti Simeon yakwa ni Simon. Nikio uhigite. Riu Simeon ri ambire gutinagia mitingo ya ng'ombe. Ari marakara. Agatinagia mitingo ya ithe Jacob. No akurakara. Na Simeon no we orera ihe ciao marip. Makerepu ndai. Simeon ti mundu ndereka history pizio. Na woka kereka no kero no we na uthimbu. Arakuwa mutharaba banga tigo uyu heru ungi wa kuma kuria mukureto mukurene wakuire mutharaba na tiate niwe wari na hinya no umite na ugicagi ari ida waru base na Alexandria uyu ayo keiba ni ona Jesu tigo si ucio rake ni ungi ucio ni Joseph kiari gitonga kiari gitanga uyu wa muteithia mutharaba na ndagĩtarĩ ndaiguire akiuga atĩ mũthurĩri ũrĩa mwega wagĩrĩirwo gũthurio kwandĩka rĩtwa Joseph. Ũngĩkorwo wĩ healthy. Joseph. Rĩu ũtarĩ healthy. Ũthuragia Wambũgũ. Ũcio ndagĩtarĩ nake nĩathiĩ na kũu. Ũngĩhota atĩa gwĩka ũguo? No nä rä rä gå kania atumia arä a marumaga athuri o nä wathuria agä gwä ka atä må tumia å raruma må thuri atä nä gå thuria hatä å ndå ngå no gå thuria wä gå thuria må ndå rå me no mwagä rwo gå thuria maita 15 ni pande yes 15 times må tumia 16 uguo nä agä rirwo må ngä rena rä mwe ni na ndwagä rwo gwä tigä ra atä tondå wä ro nä wathuria nä guo wagä rä ire nä guo na mukagu agikwira wi kihitia kuimba te uthio kiraga andu atira kuruma kihi no woni wake wagirwo hinga murango taimerera gutari ciana oikare nyumba ta mutungo munure you make some statements riu bara imwitirwagwo for example no atumia ingi nimetaga thuri ida na igwa muthuri etitwo ya kuimba ngimaka ndugatindio kira andu ngihinga matugo tondu riu ati wagirwo gwika atia oikare nyumba ta mutungo munure o make a statement ko go mundu ewe no i ni alafu ikarethi alafu ikara ona to etie irio alafu etia you make statement okwa konete tukwamenya ndukiri kihi nduhatiro ndungi ungi muprovera no ri matuko mane kwega ndweri ara twa ndoi ni okay
kana kimunere thiti ya kuruga tondu riu ri twi handu horu brother niguo riu irumi icire ni itumite arume maimbe no tutikorera ini this is an right note tondu turi atarani no nginya tukwetage maundu maundu mamwe ni kwirwo twiragwo tukoza taru ho wagweta ri nitakwire ndaigire uguo na matu he muthuri uranjirire mutumia wake amucambagia kiuga ni athuragia ati ni athuragia ona hari ungĩwĩrĩga kũnjũria kĩnjũria mutume ati mutumia wake egarũra no gũthuria athuragia rĩu areciria nĩ mũmbe ũkarigwo atĩrĩ kũmbana na gũthuria kũrokanĩra nĩ mentality rĩu nĩ ta athuri angĩ no twĩtaga their slave husband matũraga mamonitaga atumia ao mũtumia angĩthera nĩ mũmbe endaga ikare na gĩko ona athiĩ kanitha nĩ okaga akamũnungĩra nĩ ma akĩmurumithagia na mapasta niĩ he mũthuri wahũrĩire thimũ ndĩ kanitha haha kwa Ben ndetĩtwo nĩ pasta mũirũrĩ rĩu mũtumia ũcio agĩũka kanitha nĩ acĩvĩte thimũ yakwa acĩvĩte pasta Sama Sama eraga andũ athiĩtagwo Sama muthuri akiona rĩtwa Sama rĩrĩa akĩoya thimũ na mũndũrũme ũgũthiĩ thimũ ya mũka ena premature personality ateke premature personality ũkoya thimũ ya mũka guo gathiĩ through rogo you have a problem ndwagĩrĩirwo it's not ĩyo thimũ ti yaku rũraya no ũthitwo gũkũ nĩkuo gũtarĩ watho you have premature personality ingĩgweta na gĩkũyũ no ũrire na ndikũgweta gweta tu na gĩkũyũ gwĩtĩkĩra ndĩ mũkĩgu karĩ kuga atĩa we nĩ ngũkwĩra tũtarĩ nja mĩtambo kabonge uga nĩguo twĩke rĩu rĩ mũthuri ũyũ oire thimũ akĩhũrĩra nĩwe wetagwo Sama ngĩkĩmwĩra cĩndũ nĩ twarĩkia kanitha he mutumia wĩ kũu wĩna burana ngehana nĩ wamuona ngĩmwĩra nĩ ndamuona gũkũ nĩkĩ areka ngai agakũria ũguo na ndũĩ nĩ kũrĩ arũme ĩkai nawe mũhoreri atĩa ndũĩ rĩu rĩ no kũmũcokeria nĩ itangĩgũcokeria icio rĩu nĩ gũtigana nake but very sad mutumia ũcio atecaga ũguo rĩ ũmũthĩ Canada they na choice the family member just took their daughter na makĩmũtwara kũndũ rĩu mũthuri ũcio rĩu no ũkamũrora ũkamũiguĩra tha nĩguo na wona atumia amwe in fact atumia amwe nĩ mahĩtũkagĩra ruo nĩma tondũ you landed into a beast moko-inĩ ma mũragani ma nyamũ ya biũ nĩguo and I feel bad tondũ ndeitha wa ciana in fact God has blessed me with good daughters nĩguo ndingĩenda mũndũ ũgatecera mwana wakwa ndingĩenda nĩ ũru mũno nĩguo I would not nĩma na ndĩmathomithagia ngĩmenyaga ndĩramathomithia nĩgetha makagĩa na athuri ega nĩguo and the way I treat their mother they actually admire they tell me no mende gũkagĩa na mũthuri tani ati kwĩgathĩrĩria ndĩregathĩrĩria I know I have tried na tondũ nĩ hĩtũkĩire abusive life I have always prayed to God nĩ wanjĩrire maica marĩa wahĩtũkĩire nĩguo kĩronda kĩu nĩ kĩahonire I would not want to wound another person nĩguo na koguo judgment ĩrĩa rĩ nĩ ecokera ya kũingatwo mũciĩ then we come to Genesis chapter 5 nĩguo 5 basically ĩraria ũhoro wa waganu andũ mekire nginya magĩkoma na araika nĩguo magĩciara imũndũ ihana marimũ vampires and all that nĩguo na Ngai akĩrakara mũno igũrũ na Genesis chapter 6 Ngai akiuga ciaigana nĩ ciaigana nĩguo it's like you go to a hospital wona mũndũ mũrwaru ũitĩkĩte biũ na nĩ ũmũĩ ũkarikana Ngai akiuga I regret why I created man Ngai akĩrira nĩkĩ gĩatũmire ombe mũndũ nĩguo the man became wicked as they were multiplying Genesis 6:1 ĩkauga atĩrĩrĩ Ngai agĩkĩra ituĩro rĩa gĩkuũ na akiuga mũndũ ndarĩtũraga mĩaka mĩingĩ nĩguo Amethusela matũrire mĩaka 1 day to get to 1000 years nĩguo and Ngai akiuga mũndũ arĩikaraga mĩaka 120 mĩaka 120 ici 70 ndũĩ kũrĩa andũ marutaga nĩ mĩaka ya Daudi kũringana na waganu wake ya Daudi by the way nĩ kũringana na waganu wake no rĩu mĩaka ya Ngai rĩ nĩ 120 okay Genesis 6:1 so ituĩro rĩa gĩkuũ rĩkĩingĩra nĩguo
andu matiakuaga tigo yo woragirwo niguo God had designed people to live niguo utari gikuo niguo no ni undu wa mehia and actually when you read in Romans says 5 yugaga ni undu wa Adamu wa mbere gikuo ni giokire Adamu wa keri akirehe muoyo na kuma hau twathi Genesis 7 niho Ngai ararehe another generation niguo ya Nuhu. Okay. Generation yeno Nuhu agegethaitha andu make thavina. Thavina is a type and shadow of salvation. Niguo. And marikia gwaka thavina ri Nuhu magigitonya mari 6 family members. Niguo. Na undu cio ikorwo wi wa bata muno. Honokio wa Ngai ukionekana. Niguo. Genesis 8:20 Nuhu akiruta igongona ni kuona wihokeku wa Ngai. Niguo. Rutire igongona rikihutia Ngai. When you raise an altar you touch the heart of God. Mahoya tiogo andu aingi mendete kuhoerwo. You need to raise an altar for yourself. The altar that will contend for you. Contend ni gukurwirira. Gugutetera. Niguo. Na Genesis chapter 9 God appeared now. Verse 13 akira Nuhu nake murehere ruri rwa mukungambura the rainbow covenant niguo and it's very powerful to understand what is rainbow covenant. Okay. Rainbow ikoragwo na marangi mugwanja niguo ndio kana wathomete githomo kira ndathomete twathomithagio Richard of York gain battle in vain. Yes. Did you remember that? Richard of York give birth gain battle in vain. Ndio toka give birth in vain. Whatever so long as you are able to know marangi macio rabatwaranaga tondu rangi tirangi niguo rangi ni uri gitumi. Okay. Niye guikara haha nyone mundu wina rangi fulani ngukwira o ne candidate wa kuguruka atiki kwi marangi monanagia mundu ucio ni akaguruka mariendete yes ni ngukwira rangi uyu o no wa devil worship taru ndungi paint rangi waku bedroom wa black tora ingira shrine bedroom bedroom ye ndendaga rangi hostile yendaga a romantic color. Okay. Nigetha iroto igoka yes kai. So we begin with red. Red ni kuga blood. Red wa traffic ni kuga danger. Stop. That means daimono na maroho maria mothe magutengeragia they are pursuing you mona rangi ucio ri nikoroga maroga maga. Then Richard of orange tirangi wa ODM. Okay. Ni rangi wa success and fruitful. Success and fruitful. Okay. Orange. So when you see orange, you know you're going to succeed. Okay. Orange. Orange is this one. This is orange. Yes. Richard of yellow. Yellow is sunlight. Riwaria wega wa Ngai. Okay. Tariri ritwarire. And you can see you have a yellow. Yellow in my shirt. Where's my producer? Yes. No ndero hoini. No ngukihopu black ino ndirathukia. Ne tokwaria. Don't forget about that. Okay. Black irugamagirira nature. Okay. You know we have primary colors, secondary colors. Yes. Black is one of the primary colors, but yes. but we are talking of the rainbow covenant. Rainbow covenant. Marangi maya mothe mena gitumi. Na netwagirwo kugia na revelation ya maundu maya. You remember I told you and I've been telling you about a big gnosis. A big gnosis is prompt, seasoned, relevant knowledge. Knowledge, yeah. It must be divine. We're no your revelation yeah, okay. All right. So a big gnosis. Yes. Togutura na knowledge ya wali nayo. Atragi no ragi. This is a revelation. Sunday school. So we are in yellow. Yellow eraria uhoro wali abega wa Ngai. Riwa ria wega wa Ngai. Nirio riu. And lies. Yes. We have success. Orange. Yes. Yellow. We have sunlight. Yes. Green. Na waga sunlight urwaraga ricket. By the way, this brings vitamin D in your life. Okay. Even spiritually, that's how it is. Now we come to green. Green. We have green here. Green today. Na deraruta na maroli maya, you know, biblically, you know, in the biblical way. Todo githogo means something different. Okay. If somebody tells you are green, akwira you mauduma androani tanidania we. Somebody tells you are blue, mundu jora akwira tia. We moharu, my man is blue, neko boeka.
the English rä gwä taå guo okay green nä kuga werä you are not so orientated maå ma ndå rarå nä menyire gä ceng so green biblically Bible stand for a sign for go ahead. Traffic ire ungiona green ikwiraga it's time to go ahead. Niguo. Green stand for plenty for thee. Okay. Joel igire 26 nega mukairio muri yage mukahona getha mukumia Ngai. So that's the green color. Green color. From green we come to blue. We have blue here. Blue is authority. Allah. Blue, yes. Blue stand for water. Blue stand for sky. Na nä ngwandä marangi maya handå na nä ngå hope mwä rore nä å randä wandä ke handå guo. It is very important. It is very important. But I know this knowledge nä gå teithia andå niguo. So when you see blue umenyaga kwina authority. Nikio wonaga kwa borithi gutiaga rangi wa blue because there is authority. Okay. Ugo no mara understand kire. It's a spiritual thing. Okay. Ungiona mutumia wendete kwihumba nguo cia blue ni ari o leadership thiini wake. There is leadership in you. Serious? Yes. Blue stand for deity. Ni rangi wa iguru muno. It shows heavenly connection. Serious? Yes. Na riri. He muthuri tukaga nake haha na ni njuri umwe witagwo Rucoi. Anjirire ngubie kiraga mucio twendiaga kara blue. Na neregire kundariria. Iyo ni authority. Ni authority. Ndiona kiramba giki wihumbite kina meaning. White stand for we ndungata. You're a servant. Na wona mukuri ni wihumbite redire. Ukamenyaga na umundu muingi muno no agutambirike mukiboko. Nginya bara. Bara nä å kå hå ra thiini wa å må ndå kwena bara and you see these colors twatigia maigana getha ngå tarä ria å ndå cio twathiä red orange yellow green blue. So we come to which color? Indigo. Indigo is a color for night dreams. Okay. It's a romantic color, a babyish color. Ogo indigo no mehake. Indigo ikoragwo kind of purple kana ni kero ta kiu the purple indigo ne violet is something ne karagi keho kena obebish. Okay. It talks about dreams. Okay. It's not hostile to the eyes. Okay. Then there is the purple. Purple stand for loyalty. We hoke ku. Okay. It is also color for a new dawn. Okay. A new beginning. So when ugioma rangi maya mothe wikire spectrum kindu kirathingũka you rotate them ugiaga white. Wonaga rangi wa white. Okay. White stand for unity, peace and holiness without which no one will see God. Okay. So really marangi macio wamenya and marangi maya nĩ macokeretwo thĩinĩ wa New Testament because Matthew ĩrũgamagĩrwo nĩ rangi wa purple. Kigongona giothe kiria andu makaga tondu andu angi matiui mekiraga itambaya tu mekire fogothari niguo giria giatukanire. We are talking of purple. Mariko ni rangi wa white. The book of Luke ni rangi mutune tondu waragia uhoro wa umundu thiini wa Jesu. Then ibuku ria Injili ya Johana ni blue. Which is the deity of God in Jesus. O Ngai uria wari thiini wa Jesu. Na nikio wonaga ni ibuku ria ragi uhoro wa eagle. Jesus, the figuration and all that. Koguo the tabernacle kana gitamba gia kanitha kiria twikiraga haria mbere marangi maya magirwo kwapia. Ona maga kufuatana they should appear. Nigetha mundu wothe wi roho-ini akamenya this is representing this. Okuo-ri aya ugikira gitambaya kikiragwo haria mbere kanitha-ini ri to kindu giothe ugirire na kuanganirire gitambaya gitune riu he kigongona ungikira kanitha ucio hana wa Ujakoya tondu na Ujakoya niwe marangi mao no ngirora uguo ni ukumenya maroon. Riu marangi macio tutire namo ngionaga andu aingi mekirite maroon ni kurigwo they were just confused. Tirangi wothe to ni attractive. Haya carpet tondu ndu ingi mahuthagira red. Red ndui irugamagirira ni danger and still like thiini wa thi no ri ni authority.
nä onanagia nä gä tä o kä hä tå kä ra red carpet. Ndauga ta rä u kanitha å kore må ndå ekä rä te må geka må tu ndä rä na thä na ndä na thä na tondå tå raria å horo wa thakame tå raria å horo wa å må ndå but the main purpose ya kå bundithia å horo wa rainbow covenant because kå rä covenant ithatå bible-inä the rainbow covenant, the salt covenant and the blood covenant. So the Old Testament hä ndä ya nå hu Ngai agä tonyia andå in a rainbow covenant and even today is valid mukunga mbura so nä wagä rä irwo kå rathä ra må tå rä re waku å tonye thä inä wa rainbow covenant nä getha huho na gä kuo kä rä a gä kå buatä te kä rå game. And I declare this as an anointed man kuri andu aria ndakava as a spiritual father. I decree the rainbow covenant over their life ati gutire ihuhukanio kana spell cia generation ciagirwo kumarumirira. The man with authority no wagirwo ku declare the rainbow covenant over your life. Tondu riria wona rainbow, what comes into your mind? Gutikura undu ungi ukaririkana the grace of God wihokeku wa Ngai. So that is the purpose of the rainbow. So Genesis 9 verse 13 Ngai akiuga ekira rainbow as a sign kuri Nuhu na generation iria igoka. We are included. All right. Riu kumania na hau ri ugithie guo nginya 10 ni ruciaro rungi rwanjia guka andu aria metagwo Enoch magitwarana Ngai mationekire, they became faithful. And we see those kind of saints. Then ne turoka riu history ya njorua ya witikio Ngai akirehe another generation na agitua ucio niwe our father of faith Abraham niguo akiuma kwao Ngai akimuseto aria mari mbere ya Abraham maendi. Riu yo ni generation yengi ya Nuhu because they are about 7 dispensation in the Bible. Dispensation ya mbere ni creation, eno yengi ni dispensation ya hindi ya flood kana Nuhu. Dispensation ya yengi ni dispensation ni kibaraka which took 2000. Any dispensation in the Bible yoega miaka 2000. So we are closing to 6000 now. Ino twakinya 2000 iyo ni ngirahituka riu actually haria turi twi dispensation ni ya judgment ni ho gwenda gukurehe because after the creation tugitonya hindi ya Nuhu, then from Nuhu tugiuka Abraham, from Abraham tugiuka hindi ya watho na niguo hindi ya mutha. Riu kuma hindi ya watho ri we are in the 5th dispensation which is what? Grace. 5 stand for grace. Kuma grace to the yaga 6. 6 in namba ya mundu. That is a prophetic uhoro wa namba ya 666. Ndukagura utari na sign iriku. From namba ya mundu gukorwo ni araru na nikio na kwena mubango wa world order. New world order. The world has become a global village today. Riu niyo turathi riu kana niyo turi inyitanite wega muno because the grace and judgment are very close. Namba ya mundu then 7 is grace. Riu horo cio no wahingwo ino riu ri ya 6 ri iguthie miaka igana 2000 miaka ngiri no riu ririkane mathabu ma Ngai matithiaga uguo because mwaka ngiri imwe no ta muthenya uyu umwe na muthenya umwe no ta miaka ngiri imwe but going to what Bible dispensation ihana every 2000 there is a very profound thing that happen in the world. Undu wa mwanya muno wikikaga thiini wa thi after every 2000 no anyita riu kuma Jesu aciarwo 2000 is over na Jesu okire akirehe dispensation ya grace akiruta andu kuri watho tondu watho ndwahonokagia. Watho ni uragaga na gutwira, the letter word judges and kill. Watho ni uragaga but grace irehaga muoyo. That's why ngoretwo ngiuga grace stand for God riches at Christ's expense. All right. Na undekere kwaria githungu muno ni ndiramenya acirika itu aingi ni athungu ni akuga Jesu ni aturutire kuri watho tukuga ati watho no wathirire aca kwa Ngai ni kuri watho but grace is above law. Watho wi iguru wa grace utugi wi iguru wa watho niguo
riu judgment icio ciothe tukiaria uhoro wacio ri na area ya kana he handu turugire hanini chapter 4 of Genesis verse 9 niguo ni uraigua thakame tiri-ini ni iraririra Ngai koguo kuri family ituraga ifuatagwo ni judgment ya guita thakame itari na ihitia. That's why brought yothe aire tumarutaga mahu when you land somewhere na ni uramenya iritu acio ne meito ne akuruta mahu then wa brought yo kokigia judgment you'll be affected. You'll be affected, adversely affected. Yes, that's what they say. That's what they say. Doka dina uhoro mwega muno wa broti dina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we gwaitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ici ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai irio ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate mko karibu sana, asanteni sana. Nuhu kana in Genesis 19 Ngai akirehe judgment ya mwaki gucina Sodoma na Gomora. He never spared on twana twangenge turatwariko. That's how terrible it is kurianira na fellowship na guikania na andu atendi. Judgment yokaga munina ganyuothe itura ria kunuhwo wagirwo guikara wihugite ungitweria kiria giatumire Surai Dam yune ungimaka muno spiritually ungimaka muno gatura kau kari kanu nene hujitie na waganu wari iguru muno andu magithie kuruta wira kuria mathiaga andu mathiaga kwende tondu na kwena history ngeigua kuria atumia makorirwo haria ari akwiriire ariganetie na muthuri kuria athiete gucera atiki. Yes, there are things that people don't talk. Blame your deunirio. It's not a coincidence. It's not an accident. It's not an incident. Ne hari itwiro le kinyaga Ngai akuga enough is enough. Na ne hari itura Ngai agirenina. That's why on hari ora ikara when you see the men of God and women of God ira Ngai ni thank you because ndio ma intercede ga ni ro itura ririko no ngithie handu wone tanu tondu thiku ici ni tukiuga kuhana ri ni riu mitambo down yokire ni tumenyaga maundu maingi ungithie handu wone hena waganu ni thama ora narua you need to know ona watonya itura wagura mugunda haga ku develop umenye wina thino nawe wagirirwo impact yaku watonya hau hagie value ni undu wiho to wi mundu wa Ngai. Hallelujah. Riu we wira-ini kuria uraruta ona kuo there has to be change na we na roho wa Ngai ni kuri sigido iriokaga ndakubundithia marangi maya tondu SYMO ni urithia kundu uhingite maitho gu na tiko urahoya Ngai akarehe screen agakuonia blue ukamenya haha hena kunyitithanio heavenly connection. Riu na ndakimenya ona ngigura nguo itare ngiguraga marangi uguo asa
ndurikoraga tondu ndurabatara kumenya u ni Mujamaika kurora uria humbite visa Jamaica Ito na producer t-shirt ire kirete riu iyo irendia guoya no aratuthikiriria he mafiga mangi utagirwo gwikiraga you need to be very careful na ni tukwenda tufundithia andu bica to bica riria wona mundu acurite mabica ma Undertaker na Yokozuna nyumba tene magemio they will attract some kind of demons he mundu anjirire atiriri riu ungikorwo wina mucongo wa kindu ta njogu riria hihi urakuma Maroho mathia makaharuka kuu ni andu ne mekwenda mamenye ati we need to be very sensitive. Of course tutingiikara in an island tondu na tametokeria turagura tau ne ndorete ona ngari yaku ina handu ha gwakeria thigara na ni njundu gucagia thigara riu ni uhuthire mutwe umenye hau ni ha gucaji thimu niguo tondu ni urona ngari ithondeketwo tuthondekagirwo Japan ina handu ha gwikira ndarama kana Bible na nganiria ngathondeka yakwa ni ngathondeka handu ta hau riu ri tuma riri tuma haha judgment ukunjiraga atiriri thakame iyo irarira aikorwo ni gwaititwo an innocent blood yes family ni yanyu na niho hatoka tuga atiriri aikorwo nyumba iria wikaraga airitu ku ni marutaga mahu muno wina judgment leave alone level ya kuruta ya guita thakame angikorwo mami wanyu ni akubangiire gukuruta akenyua dawa by God grace Ngai agiteithia ukiaga kuuma no mamu wanyu ni endaga ume there is judgment in your life uciaragwo ugakoraga gikuo ni kiragucema muno what yes baba wanyu ni akuregire wi thiini wa nda ya nyukwa rejection iyo ni yanjagiriria kwi manifest na ndanaigua uguo yes I have ni ngoretwo ngishare several stories yes ukaigua mundu aturite na rejection no kauga atiriri nie mami witu ri atigirwo ni baba ni undu wakwa nake mami akindiga na kuma hindi iyo nduraga ndathi wira kuria njikaga rejection ya bagi na ni maana it is very true very true nikirona we need to be very careful tondu twina aciari amwe makoragwo na uthegere zegere ni kanyamu keho gathuragiria njuki nigetha karie uke uhana tia gas na korwo twina tuthegere tuingi ndiroragia nituo tungikomborwo tuthie street ine andu makiandamana tuthurie ona muruthi okago kanungira okora thirikari ndigitugire githaka tondu tukiri oku ituite hau na rori ni moru thuri ucio riu aciari aya mena nuks na mena iyundu ni makoragwo makienda gutigira andu ao irumi niguo tondu ni kuri migambo ona we nduma na thina you are so innocent na nikio I would say this ungemenya mami wanyu ni ategetarania kana baba wanyu ndi arathura mai makaihura gikombe to nginya umurehe umuteithirie gwaku kune kuga atia guthura mai gikombe ni ategetarania memory ni yathie ni ora okay na rimwe Ngai ni athicaga gutunya andu amwe memory matikarume ciana okay to ria tunyire Zakaria tunyirwo gitarania nire wahingirwo kanu ni muraikaro kakarala kauga ku ni eguciara mundu uri guthondeka njira ya Jesu Johana Mubatithania akioneka ni ekudoubt niguo ahingirwo riria Johana aciarirwo undu riria wegekire Elizabeth akiohanda niguo ahingũrirwo haleluya amen Ngai arohura andu aria mangikugeka gitarania marohurwo tuma matikahote kwaria matikakurume amen he wandu makinyaga level ukona nginya ni aremira nima akoyaga mai agakwira ndukirie ati mwena ke hau muciari waku kana ni atkinyite that level nake ucio ndagithi muno ndu ni ne njoi maundu maingi akwa nduki ni ukuria that is a level you should avoid niguo andu aingi ni mahitukagira ruo ukona mundu ucio arehire thina biu arenda irio ciaku na ndari mundu ungi arenda no we it is so dangerous niguo au ni njui ni ma nona niguo na kaingi atumia aria makoragwo mahikite kundu ni magwagira mutino muru kana rimwe makakorwo mena munyaka niguo tondu angikwerekera akumene augaga niwe uramuroga na akatwara mbegu iyo ugacamba biu ni ma twi hamwe niguo riu ri itwira riri ni ritonyaga thini wa family ta mutumia ungi so sick niguo gitanda atigitie hanini gukua niguo ndegwithi gucererwo na ni kuri andu twagirwo ku avoid guceragira thibitari there are people you should avoid niguo andu agita mataruta riu mwariri oka akimwira uyu ni muciare niguo mwari ni aciarite agaciara riu uyu nyina niguo arakimũrehe tondu macukuru ri geithia cucu
neve niä kä rä a ngwendarä no cuka no å cuka ona ndauma å rä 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 u må tu rä ndakä rä cukuru oä cuka nä kä ndoä no ngekå gå ra ndakå ra harä a thi aciara rä mwana ndakaria na nä kä o ndä rauga andå marathiru na tuge ngå rä a tarä må tungatä ri etio cuka aigino ecire no kaå ndå kanini ona tikå igino athiä ariganä rwo hihi ndoä nä kuga atä ndoä na ariganä rwo tiga ngai amå teithirie ohä ge na nyina ohä ge amå teithie ta rä u niä må thee å rä a å hega må tumia atanahurå karä akenjitirie kä hembe kä aå kä wä ndathenekirie atä no nä ndonago nä gå thiä arathi ndathire maringati niä ndiå kä hembe kä aå kä nä kä nä å kä å tarä må kamå re ngä rehe å yå umä te kä rä inä nä guo nyamå rengeti haya ä for instance cio ria atä rä rä ä korwo ndotå rire indo icio ndå rä u rä nä egå kå nå hä ra ciana å rege gå twara tondå tarä u tuge atä rä rä tarä u rä ngä må ndå nä athiaga tuge nä å thiaga å karacia kä ragwo rå racio rå tikä thiraga no harä a hagä kinyaga rä u gatuä ka no gwä ta gå tinia kä ende na kä na kä rä ngä må thuri å cio akwä ra atä rä rä no gakä rehe gabå ri tå rä anä re gabå ri kau no tuge rä ngä rä no må haka SYMO å takua rä nä athiaga å geni nä guo na må ndå ndagekaga ta må tä å nyite ciugo cio ndakwä ra må ndå ndagekaga atä ndagekaga ta må tä nä å ru kå hå thia haya rä u kä å ria nä rä rä ciugo cio augire rä muoyo agä tie indo icio rä å ngä aga kwä ra ndå ra rä nä igakå rä a haya njå ria atä rä rä bishofu na nä wega må no tondå ngai nä akå hete å gä wa kå menya å horo wä giä mandä ko na maå ndå maya makä rä a nä ndarega gå twara niä na kana tuge reke heane example tuge na taguka rĩngĩ guka nĩ etĩtio mbũri akĩrega gũtwara baba ndoĩ na akĩona ake ndatwarire kaũndũ kau no gabuate wega rĩu mũgeka atĩa na mũtuĩkaga kwĩ mbũri etĩtio rĩu nĩkĩo andũ mendaga magetha na rĩu tondũ nĩ kũrĩ thata nyingĩ cia ũhoro wa marĩ na ningĩ andũ nĩ mohĩgire magĩtua nĩ moĩ matiendaga kũria kĩrĩra nĩguo nĩ wega kũragia ona rũrũ rũracio tũrathiĩ kũracia tondũ wagĩa mbia it is very dangerous nĩguo tondũ mũirĩtu agũragwo kũringana na ũrĩa nyina agũrirwo nĩguo angĩkorwo nyina ndagũrĩtwo kĩu ũratwara arĩa wamatwarĩra marĩa kĩagararu na kĩagararu ituĩro nĩ gũciaraga iguguĩ cia andũ thĩinĩ wa family nĩguo andũ mena ng'ano very strange akorwo ti nyina wahũthagĩra ndawa okorwo ti bangi nĩ ndawa cia thibitarĩ mwana ũcio agĩciarwo hana ũguo warora ũkona ndũramenya nĩkĩ nĩguo no nĩ kũrĩ mĩgambo na iũndũ ci thĩinĩ wa family na nĩkĩo nĩ wega ona tũrĩ akristiano kũbundithia andũ ti macoke kũrĩa maumire nduma-inĩ no nĩ kũrĩ maũndũ ona ũngĩenda ndũngĩũrĩra nĩguo ona ũtuĩke mũthũngũ ona wĩgarũre ũnyue ndawa werũhe wĩna kũrĩa umĩte kwanyu nĩguo na andũ marĩagwo nĩ maroho ma kwanyu kĩrathimo gĩaku gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa thakame ya andũ anyu nĩguo ta rĩu niĩ mami rĩ ngũhe example hũthũ rĩ mami ndahikĩte na no twaciarirwo nĩguo koguo mami anderire single mother nĩguo mũtumia wa mũthemba ta ũcio rĩ ũtarĩ wa ndwara akanyonio nĩwe baba rĩ kwao kũhandwo ithigĩ rĩ ndagũragwo okay ndũngĩgũra na andũ nĩ marahĩngĩcwo ndagũragwo ndũngĩracĩria mũndũ ta ũcio ũcio kĩrĩa gĩrathĩ kĩrathimo no korwo kana heo wako agatwara kĩndũ mbũri ya wako ĩno ona maũndũ ta macio tika nĩ ũranyita gĩthũngũ nĩndĩranyita na nĩ wega kũmenya maũndũ maya no kũngĩkorwo kwĩ mũthuri wathire akĩhanda ithĩgĩ agĩkua kana magĩtigana rũracio rwagĩrĩirwo mũndũ ũcio mũirĩtu ũcio aracĩrio rwĩ ruothe na andũ nĩ makoragwo na thĩna bamĩrĩ nĩ irĩ mathĩna nduma biũ nduma ũgakora nginya mũthuri nĩ arauga we nĩ aracĩtie nake mũtumia arauga gũtiracĩtio niĩ SYMO ngũkwĩra ma tũragũrire cũcũ hĩndĩ ĩno ya covid my only uncle ũrĩa ũtigarĩte Wamuru gũtiagaga Wamuru tũkĩaria nake akĩhe ũhoro wa Wanjirũ na ndatuĩria Wanjirũ ciothe ũrĩa ithiĩte ngĩmwĩra cũcũ tondũ etagwo Wanjirũ rĩ nĩ twatũririe kana anaracĩrio okay ũguo rĩ hau he handũ ndanyita na ona no acokia kĩũria wega gĩakwa wega tuĩria
pay the price, ask twi hamwe niguo na cucu akuire 84 niĩ nduĩtwo mũthuri wake mũrage ona kũhanda ithigĩ ona mwatĩ na harika gũka ndatwarĩte ũguo nakwĩte nĩ ũgwĩka ũguo ũgĩka ũguo ũhingũrĩre ciana icio ciothe nĩkĩo gũkora ciana iria ciothe ciĩtagwo rĩtwa rĩu rĩocio citatwarirwo ihikaga igacoka mũciĩ ciaga gũcoka ikahikĩrĩrio okay you see that igaturendi kego rĩu gĩkĩ nĩ kĩrumi gũtangĩgĩa mũndũ ahingũke arĩhe thogora and you know something else SYMO rĩrĩa ndokire na rĩciria rĩu tondũ maũndũ mangĩ ti mahoya atĩ twĩhinge kũrĩa na nĩguo ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ndũkũwĩhingĩra na ũthiĩ wĩkwenda ngoma ingĩ itingatagwo na mahoya nĩ wĩke ũguo ũreka tau ndũngĩndehere mũndũ mũrebi ũnjĩre ngũhoere ucio o kana mũndũ mũkĩgu Bible yugĩte mũndũ kĩrimũ wagĩrĩirwo kũmũhũra iboko 100 ndũgakĩria hau kĩrimũ gĩtitaragwo gĩgũgũtua thũ iboko 100 no gĩkũria ciũria nditũ wakĩhũra nĩ gĩkũhĩga nĩguo ndĩuga atĩ ũngiuga atĩ nĩ gũgĩtara rĩ mũkũhĩtania na gĩkũmene rĩu maũndũ mangĩ andũ matuaga maga specializing nĩguo na mangĩ makademonize atĩ ta rĩu werwo tware mwatĩ na harika ũratua nĩ ngoma wakorire maũndũ macio magĩkwo rĩu wahonoka wahota gũthioma rĩ wamenya nĩ ngoma do you know you are sick na niĩ no njuge na ndĩ bishop wathoma kanitha reke kanitha ĩtige gũgũthoma nĩ ũrĩ kwanyu nyũmba na rika itiumagwo na rũracio ndũrĩ rĩtwa rĩngĩ ũngĩrũhe no ta kũnjĩra marĩ ti maĩ uge mati maĩ matige gwĩtwo maĩ nĩtige kũmetaga maĩ rĩu rĩu nĩ kũrĩ andũ marahonoka kĩhonoko kĩho ona tũkĩaria ndeto cia kũracia marona nĩ kwĩhia tũrehia omoe kũhunjia ũhoro wa taithi na mũhothi na gũthioma no cio nĩ thĩna mũnene ũguo my good brother no ũtũre ũhũraga ndarama tũrathiranji kwa Ngai no ũtũre wĩ mũkũnũi to wĩna thirĩ wene no ndĩrauga makarĩhe thirĩ wa ngomi andũ arĩa mena thĩna mena ituĩro nĩ arĩa matunyanĩte nĩguo no tunyanĩte tondũ mũrana mũndũ tiwe mũrana hiti mũrana mũndũ angĩũrana mũndũ nĩ akoneka no hiti ona kahĩndĩ ndĩkone gothe nginya mahĩndĩ rĩu ndiũ kana nĩ hiti kũrĩ kana nĩkĩ tũgũtuĩria nĩ hiti ciroratha andũ nĩguo rĩu mũirĩtu agũragwo na nĩkĩo ndĩrakwĩra tũranyitanĩre na mama nĩguo tondũ mama nĩ mũhonoku na nĩ anjiguĩte I thank God for that na nĩ arorete akona ndĩ mũrathime akandĩa nĩguo satithati ona mami akĩhurũka rĩ niĩ nĩ andutagĩra taithi nĩguo mami akĩnjĩra maũndũ maya waragia tũtiheagwo gwitũ nĩwe ndĩrutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩguo ta makanjũragia ndĩna 3,000 ndĩratũma kĩ 300 no ndĩcoka ndĩmũcokerie no nĩ aruta taithi nĩ kũnjĩhoka nĩguo and I want to say this it is a lot of transformation Ngai akĩiria mũciĩ witũ nĩguo mama wa nduĩ Ngai aromũtũria na mũrathime twanjĩrĩria process yo kwagĩire opposition tondũ kũrĩ ndaimono itarenda tũgekio ũguo ithuĩ tũrathimwo na opposition ici nĩ rĩrĩ matikwenda kũruta twakinyire handũ tũkiuga ũkani reke twĩrutĩre and you know it costed us very little twagũrire ndegwa tũkĩgũra mwate na harika tũgĩtwara indo icio thimũ-inĩ yakwa nĩguo rĩu we nĩwe ũratwara na twathiĩ na mama twathiĩ na tondũ twaneana indo icio rĩ tũgĩcoka kũiguo na kũu twatwara ona matiatwarĩte nĩ ciumaga ũthoni-inĩ igathiĩ ũthoni-inĩ nĩkĩo wonaga bamĩrĩ matũra na thĩna yes nĩ mathũkũmaga no matiramenya thĩna kũrĩa waumire mũndũ arũraya yes wĩna mĩeke mĩhingũku no mbeca ciaku na ndũramenya kĩrĩa ũreka na mũndũ ũcio atũraga kanitha ahoyaga atũraga arutaga magongona nĩ kũhenio mahoya matingĩgũteithia brother he handũ ũrabatara kũgĩa na mũtwe he handũ ũrabatara think outside the box ndũngĩhoya mũciĩ gwaku nyũmba yakuo mahoya no ndũngĩtũra tu ũhoyaga he maũndũ ma mahoya na maũndũ ta rĩu ma mataro ta maya tũrateithia andũ because I believe andũ arĩa mahingĩtwo thĩinĩ wa ũrimũ mahoyagĩrwo makĩgaragaragio ti kũgaragario ũrabatara kũgaragario wanyita he handũ mũtungatĩri atangĩgũkinyia nĩguo ũtangĩgĩra ũhoti kuma kũrĩ andũ anyu
he handu muciari waku nake atangigukinyia utangigia na muhunjia a spiritual father akuhingurire njira. This is the order. O mundu ni ahetwo mandate yake na he handu ni itangikira na ndikio na nginyitithania ndioyaga muiritu na mwanake ngeoera guo kamanyitithania ni kuneoneagwo ni aciari makauma moko-ini mao ngoya makanjihokera ngabekati ngamanyitithania na ngakimarathima no ni already marathimitwo ni aciari. Now riria twakire igongona riu ri niguo ngiukira riu na maguta ngiariria andu ari othe metagwo Wanjiru. Okay, gutiri ukahikahiko kwa nwe ne njiarite nginya Wanjiru. One of my twins is called Wanjiru. Nikio ndirari hathogora niguo riu no amariria riu wita yes riu wa gwa kuri rigo ground yothe ni twakanja ya thiri because kuri mathiri matangirihwo mahoya matingihota niguo. Do you know what mundu wanyu agenyitwo ri ni uguthio muigire bodi niguo wetio mugundu hayana title deed ona rogo buku ya ngari no andu aingi ri ungimete indo icio umahoere ri marute bodi matingitikira na ni muohe mundu ucio ni muohe niguo mundu wanyu ni murevi ohirwo ni njohi. You understand this niguo tondu na njohi ciro handu ri njarie uria kuri ri njohi ngitiro handu tondu wa gitumi kingi magongona manyu mwarutire na njohi. Now I was coming to that point. Njohi bibirikari irehaga kirumi kia nduma. What? Njohi etagwo njohi na amwe magaikirio utumumu mukaginya mugaciara njohi wa njohi munyua mukundi kario na yendagirio andu ara marakua thimo ngithoma thimo that one enderia njohi andu ara marakua na mikunui mathiganwo ni thina wao. Njohi ndinyuagwo ni athamaki no gukire ahunjia maugaga ati karini tikoro riu ri ngai ndangirwa standard yake accommodate urimu wa andu ikiro kia ngai ni ngai na makauga acio manyuaga atiriri bishofu kunyua nyingi niguo uru acha thumu ne thumu brother ndunginyua teka thumu kanini acha fundithitio nyoka ni rumanaga ndungijira kanyoka kanini gatira affect so thahu ucio niguo andu meige no ciana ciari kabu ni ciakanetio konywa njohi na mundu gwitwo Samson agiciarwo thiini wa Judges atiriri bururi chapter 5 na ari Munazareni na akirwo ndakananyua kindu kigagatu ta divei kiroro kana kindu kimu riu naitwe turi ya Nazareti twahonoka ri ni kuri condition. Okay, maundu ma ndirariria andu othe kurariria honoki ahonoki kuri andu matoi ona timugirwo na tikanini agirwo kunywa yothe nywa biu kome mutaro oina merio. But as long as I'm telling you thina uria twinagwo bururi uyu niguo mundu wothe murevi ona agikuhikia we wina thina ukihikira murevi we muguruki to guti kundu muguthie ugikimuhoera acenjie migunda ndungihota migunda ri ndiaturagwo ni ariu njohi ndiaturaga na ni mugikura uguo niguo wanyita riu no yarehwo thoni-ini ati ona ihurikirihwo rirarihwo na njohi ri ni kuoha. Okay, ugacoka ukerwo nyue ukarathimwo gutire kurathima na giko ndungioya thumu urathimia andu naguo ati ndukanywa ona ni kunyua wikire kanua umaitirie. There is a lot of hypocrisy in this and coded things cia kuoha andu na kuoha family na koguo kuri andu turabatara ni maraciria magika maundu macio no tondu igongona riri maruteirwo ni mundu akimaikia na akimoha akimanaga they need to be delivered. Maririo ni mundu kiugo kia Ngai because it is the word of God that set people free. Na Ngai ndagwithagia God will never compromise. Mundu wothe muhunjia wothe ora compromise there is a judgment of God. Ndikana turario uhoro wa kirumi na ndungioya mundu tondu mundu ucio ni muhutu umuhe mai ugage ni muhutu umuhe mai you can't do that. What is defiled over makine wa Ngai kiria Ngai aregete ni turege niguo twi hamwe now no riu ndiraria maundu maya tondu gwikirira na ni kuri maundu very godly and very very good. Ni njirega kuya pastor tugithie thubukia he nyungu oragite na ni ahito acucu wao twathire tukimiriha. Okay, yes hau he mahitia mariko kugura nyungu na guthii kuriha atire mahitia no hatire mahitia guthii ukerwo mwate na harikari na ni mburi ri mahitia marokanira atire nona na ni process tondu ni kuri makinya
and this was just but formality ya Ugikuyu mwati na harika ugacoka ugetio ngoima ni fine nona ugacoka wathi kuracia waku wa thuri ukaigua ukiria thuri niguo ndio twathiete na mundu ungi akanyita muthuri gwoko ogwo akamwa iguru athuri mokiragio ucio agerirwo ayetio ngoime yo rauga riu fine riu no murigirwo ni tondu maundu maya ri andu mareka ni kurigwo na ni wega kuragia I had a very good example andu me Canada maturite Canada miaka yao yothe matio process ya kuracia and I took them through that process na maundu maria mamahingicaga makihingura muiritu makirathimwo no turameka in a godly way tutireka riu maundu tori athira ikarwo na koguo ri wakinya waruta indo ici na no ndicihe kigerero bwate na harikari ndukimehe ni 10 niguo and before that kumenya muci nduge ni ngiri 10 introduction acha rudiraria mitaratara ya uguranya muci kumenya muci introduction ngiri icio iko na mwate na harika ngiri iko icio itithate ni thate ndwitio ngoima ngiri 5 thata bai niguo ndiki kingi ithigi ni ukuhanda na ithigi ngiri 10 so less than 50,000 niguo maundu macio ni mekikite niguo na nyumba nini ri ecira gukiria thuri na atumia those are miscellaneous riu nicio mbeca iria mundu acangithagia na WhatsApp group ndwagiriirwo wi muthuri na mutwa mwega urenda kurathimwo ucarie mwate na harika no carie introduction ujite ati ngakurutira indo icio mundu aracagia na kiria norithitie kuhingura WhatsApp group SYMO uhotherwo mbeca cia guthii kugura mukaguo ni ihitie inene muno niguo na Samson ni ekiri oguo tondu ni athire kugwatania ndai kuria athia kuracia tondu kuracia ni biblically na kuria andu manaracia Abraham ni aracirie niguo akihitithia ndungata akimirathi Mesopotamia kuwa ngamira na indo cia goro thahabu and mundu gwitwo Shekemu marikia kurepa you know ndaina nigetha moke ni maracirie no Shekemu arauga jitia ruracio runene no reke ndaina twika muka wakwa then we have somebody who also raciared no ne Daudi Jakubu no cio akiracirio rimu kiraciria miaka 14 nigetha hikie Rakeli no ni kuhahachwo na nikio thoni ndu ikaragwo then Daudi nake agirwo aracia ikonde cia ihi araciria 200 atitige na rimwe ikonde cia ihi cia bilisti ukuruta ku na ni kuri andu marete ikonde cia ihi riria muciari agwitiria muithikiri na nduthi na nduri wira ri akira ikonde cia ihi ukoragia arume ni 1 Samuel chapter 8 athiria ke ne kunyitana kutundio oguo getio gikonde kimwe ngirutako getio koraga ne brother atari ukoraga ihi uciruithie riu Saul ri akiendia micero ri endaga Daudi agakue ti akumwenda riu ruracio rungirona rukira ndurwo ri ni tugakoragane na ni uru gukomba mbia ukaracia ndogirwo gukomba nduri na tugaga muracio mwotatira niguo warikia gukinya hane mwate na harika kumenya mucie kuhanda ithigi of course na ithigi ria njagiriria niguo ukamenya mucio kahanda ithigi niguo no uhingururwo riu uracie niguo tondu nduracitie nduracia riu macio ni mitaratara makinya kana marungo mogurani riu nyumba ni ri mitaratara yayo kuri maguranaga na murimo kuri magurana kuringana na nyukwa guritwo riu ne kaingi family nyingi na Gikuyu ni mburi 99 na emwe ya gucimagaria riu hau no hokaga mundu wina uhogiriru mugathogorana tondu mutumia rekirwo mangire wakienderio mwe ngiri 20 na 20 ni goro no uthio ngiri 3 20 ndingigora ni urendia guo ya George ni ararigwo ni asa turauga wewe utahikanĩtie ukimenya ngiri 20 acha mburi 89 acha mburi ngiri 20 ta mutumia na icio ni 1.2 million na nduhikanĩtie my good brother ndukendie guo Ngetumenderie guo niguo ndendeirio nie no tugaga atiriri mundu utari mburi ndaragia ndeto ciaka no manake hoto tungirumiria unduire ri pio ri riu tigo guturatara mbia ni tuhu gwika atia kuhikania ungiheo muiritu tuhu tondu riri unduire muiritu agithie kuracirio ri he indo igiri cia huthikaga niguo bibi ya mburi na ikara
aya mena muiretu mayuka kuracia mangioka tondu mokaga bakiuga mburi nä twä twaire rä moke na ikararä rä onanagia må irä tu å cio nä tested okay nä må hå thä re nä må hå thä ku kä mwä rä tested okay mangä å ka na bibi nä ikara nä kuonania nä virgin ikara nä kuonania nä virgin rä u må thä at this dispensation na mba nene maragwä ra ikara tandarä ria hau wega wanjä ra atä rä rä mangä å ka na bibi na ikara bibi tu bibi imwe nä kuga atä bibi ä rarå gamä rä ra virginity nä gathirange yangä å ka na ikara rä onanagia rä indo cia kuma Japan kä rä a ikorwo ihå thä kä te ciandä kagwo tested okay nä gatangä kena tested okay åguo ikara nä kuonania nä må hå thä ku matingä å kana makara ikonia rä u thikå ici rä ti hau nä kuonania rä u agä korwo nä second hand rä value yake ä thä må no inyuä nä inyuä mwagä rwo gå tå rä ha mångä tå nengerea ndakä tondå nginya mwanake rä ngä noko kwa mwanake guoka mwanake and I'm not trying to be rude no nä guo no mana kä hoto harä a tå rä må ndå å ngä wa guoko auge ndahikire estesadoke no koguo na ndeto ici cia thuri athuri matietagio bibi na ikara mwanake rä u kå nä guo komenyekane kana gå tiarä mwena wa mwana rä u å ndå ire rä wä maå ndå maingä må no å ndå ire nä wabebaga må ndå rå me naguo må no matarangä raka mwana å thoni wakoragwo arä gå tunyana tondå å thoni nä wameragia njogu å guo nä kuga atä rä rä wameragia njogu nä kuga atä rä rä kä u nä gä kå yå gä kuga atä rä rä nä kuga må gä korwo må tarä å gä rä må gwä tu indo nyi ciothe må thiä na nä kä o andå maracagia makandä kanä ra nä guo nwanyita na ndå ngä ta må thoni guo må cemanie må kawa atä å må ikie kanyamå arä a matå maga å thoni na thimå icio ikoragwo cikoranago icio titaragwo å thoni nä igongona rä agä rwo nä kå rutwo andå acio me hau possibly me present ngä må thuri watå mire ciake na thimå rä u kä u gä tagwo gä canjama na nä må thuri må gima ona kå nyarara kwä ho one of the price ya gå korwo å kä racia nä gå korwo wä ho å guo å cio nä må ndå nginya å nyararä te ndoä no hena kä nyarara kä hau no we ndoä rä andå nä matongaga magathiä revu ängä matimenyaga ona makä rumana nä guo ni rä u rä bishofu rä ndakwä ra kwagä rire nä twaria å horo wa tå kwaragia å horo wa rä u å yå aya mareherwo indo rä kå ngä kinya må thuri å wamå kä ra indo ici ndagå rä te må ka etia indo tondå nä araiguä te handå hana hagä tio indo icio nä ikå må rä a kana ciana ona ciana nä agå hå rithia ciana å ndå å ngä very important må irä tu å rä a må kå rå kahiga gakå rå gatiagaragwo nä maä nä guo angä aga kå hingå rä ra aya to nginya akorwo agå rä two no aciari no mamå teithä rä rie haya reke ngå rie niä tuge ä no nä sister ya å yå sister ĩno nĩ ngũrũ no ũyũ nĩ ũrio mbere ya ũyũ mũkũrũ hau naho atĩa rĩu hau nĩ haritũ ũyũ mũkũrũ angĩaga kwĩhingũrĩra aya njĩra rĩ aya nĩ kũrĩo marĩagwo na nĩ nyonete andũ na tũgathika andũ mathiĩ kũracia nĩguo ona ũyũ atarĩ arorio nĩguo gũthiaga nĩ kũrĩ andũ nao matendaga kũhika kana rĩu ona angĩkorwo ndarenda rĩ nĩ ateithagĩrwo nĩ aciari mageka atĩa makamwethera mũndũ arutagĩrwo igongona akaneo onokorwo nĩ mbũri erutĩre ahingũrĩre andũ arĩa nĩ ndanyita nĩ wanyita rĩu tũtiraria ũhoro wa mĩrongo tondũ mũirĩtu ndagũrĩkaga nĩguo mũirĩtu ona ndũngĩrĩkia kũracia nĩ ndanyita hau kũracia nĩ ũtana tondũ na nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ rĩu gũkinyagwo stage ĩyo ĩngĩ warĩkia kũracia ũkaruta indo ciĩtagwo maha maha na kĩhimbũrania ciĩtagwo moha koguo na Ayahudi nĩ marutaga moha rĩu indo cia ũtana rĩ nĩ kabuti rũhiũ rwa njora rũrĩnja indo ciĩtagio guo tũmĩcirĩnia citwĩkwo na macuka ũguo mũirĩtu ũyũ rĩ agĩrĩirwo akorwo hihi mũirĩtu ũyũ mũnini kũmũkĩra nĩ orio mbere yake rĩ aciari ake mamũrutĩre mbũri ndinauga no nginya ndinauga ona inyuĩ mwĩ thutha wake rĩ angĩkorwo mwĩna ũhoti rĩ no mũmũteithie mbũri ĩno rĩu ĩkũneo rĩu tiwe ũgũkĩtua nĩ arehe ahingũrĩrwo njĩra nĩ wanyita
of course muiritu ndeguraga muiritu ndeguraga undu ungi very tricky here ni ati aciari mangikoma matariho muru wa nyina uria mukuru niwe wamukagira indo nwanyita ndanyita ndanyita no ni kuri andu me haramu na matonagia andu njira ni arenda kwamukira indo iria tondu uria nahikitio ni gitonga he mundu na hakara ugwika maundu macio muiritu na muiritu ndaguragwo maita meri ngandi tukuhera maundu ma ni maingi muno muiritu ndaracagirio maita maya ati ni aracirwo ni uria nyingi aracirio gutire nyumba ya maringa meri riu muiritu angiuka aracia rita ria mbere ni ahanda ithigi ni haria kinyia o level ria kinya riu ni anjiriria process niguo angikua ciana ciake ni ikamugura tondu ni anjiriirie eithi akorwo ndariho ka mutumia ni akua angigurwo acoke aume ni mahitani na muthuri ucio na ni amuraceirie right urio kamuhikia ri akambiriria from scratch ni kuerera yoyo angi demand acokeri indo ciake riu ni kuragwo thoni ni auraga no riu kuragagwo ni andu akigu undu ngiuragwo thori wina ciana mundu ndekaga uguo yakonda ina ciana itoria hihi mwanake mabangaga hiki na mwiri ndeto icio cia gucokaniria indo ri itiokaga wega muciari mugi tondu na hari ukaundu gatathiaga wega ti ndeto njega tukiaririria uhoro wa kuragwo thoni whatever ni bitterness kana ni kikiho riu ni ta umaraya ureka he mwanake muthuri wiriga kuhurira thimu aracetie 60,000 na matiganie na mutumia niguo no riu ni eragwo ni marenda macokie indo ni ndakanirie mwanake ucio tonio ngai niguo nimera ndugaciende niguo ndugende uroyo ugeke atia nacio atiri no watwara indo ruracio niki urathi gwika nacio mbeca cio wacokerio nici ni cicoka kuri andu tondu ndunacokerio ni mundu mukenu ni mundu murakaru hakinyite ni gucokerio ri ni andu maikarite giikaro kia ni na makamwa nginya miario iti giikaro kiuru niguo urona ni ma na ni uru kuri indo ciene na ni uru onawe kuhinyiriria ciana na ruracio rutiranduragwo na twina atumia akoroku tuge ni atumia tondu arumia nini akoroku maranduraga atumia mathiaga ukora ri tondu riu ri ora no amenya akigirwo niguo kuracio niguo njira yo ya gutindikiriria muthuri akaracia atari mukenu niguo ona mutumia wothe wina mutwe mwega kuranduraga murume ni mahitia ugatwa muthuri waku ndari hakiri na warume ngai atuteithie twirandure tondu uria ureka mutumia aku niguo ciana ciaku igagwika ni ukuhingiriria ciana ciaku niguo etiguo tondu twarikania muiritu aguragwo kuringana uria nyine ekite atia agurirwo na iriu itu twahonoka ni tukinyite hindi ya grace na hindi ya kuiguira andu tha na kumaikio theri-ini niguo na ningenaga ni aciari aria maragia uhoro niguo matekwihithanira ta ciana ndoro wakora family ni marenda no ti ta marenda no ni marenda niguo na muno aya Debora ndikano nyita kire ndauga ni marenda no ti ta marenda no ni marenda ndanyita riu andu amamurituhagira mukarigwo mukwanjia ha niguo kunyita horo niguo angi nduma nginya matiendaga kuga maundu ma mendaga kwandikwo makaugwo na ti thoni niguo na niho ingienda kuga atiri mwanake wothe urenda guthii kugura ndangikorwo thoguo ni eho na ni wega kumenya kana thoguo ni aguranite niguo tondu kihi gitingitwara gutira kihi na ikorwo thoguo ndaguranite ri acokera gutwara ukaracia ri ndui ndai na kirathimo koguo the first thing before kagura mutumia waku niki wagirwo gwika kuhumbira njaga cia baba wanyu niguo na ni wega kumeria mwitio swallow the pride niguo na ndukaconorithie thoguo ati tondu hindi yo yothe niki wekaga wetagirira ki muthee wiciragia riu wathi kuracia ndu kirwi na kirathimo niguo funika uchi alafu ucoke muthie niguo muracie niguo na twauga nyumba nini iciragwo utuku niguo tiga gwika maundu tondu andu ni marekire maundu maya andu marekanga makakombora ngari makagia na drone na mbica na kamera magathie gwika icanjama twavoidi riri maundu maya tureka mamuyonanio niguo muci wanyu ni uria kuhana wacoka wakururania andu for example wathie kuracia 20 kana 30 waku andu 200 mbeca iria watwarite cia kurio maria muciari waku onage ngari cirio kuu
Maprado. Na kiria watiga ri ona irio ni ta kuhoya mahoya kuti kuracio rathiete kumaconorithia Kai. avoid that kind of drama. He mutumia njui urakuiria andu kuma Nairobi aratwarira nyina na yari kesi ndito muno akiamba akimuikiria 6,000 cia kuria andu aria atwarire tondu nginya kwari na rwimbo rutari na miheho ri gicagi kiu gikirugama no mbeca iria nengerire mutumia ucio ndigocigweta mutumia ucio ni arakarire akioya mbeca icio agicokeria mwari akirira nyina akimwira no unjike uguo yani arokete muyonanio na andu aria mokite ni ngari ndungu nyingi ni cia kahaya maundu maya ni to avoid na kwihe kigerero tiga kuthie kuracia na indo ciene ona ni uraikia aciari mageri-ini aciari makonaga ta wihotete na ndwihotete kuwa andu agikiro giaku alright onokorwo wi cerebu ati wina ritwa uhoro wa ruracio ti publicity it is so sacred na ni undu wagirirwo gwikwo thiri-ini niguo wanyita tondu ona tugicirira muiritu ri drama eno haha nja tweheragira tugatonya nyumba tugathi gucira niguo maundu macio na matiagirwo kuone kamera to ni thiri ya mucii and by the way muiritu uria uraracirio ona ndagirirwo kumenya agurwo ki ni urumo no kuikwiti muiritu na mburi that's not level ati mundurume to ni aracia mbeca icio ciothe na neana riu ni atuika Herode wa guikaragira mwana uyu wene it is very wrong koguo ni tugie na gitio the purpose of dowry yari token of appreciation ti kugura tondu ungigura mundu na kigerero giki tugaga ati anga ni thomithitie muiritu waku ni ndagitari it is by God grace kai mwana kiwa atari muthomu onake ni muthomu gwitu kuria nyumite kwa baba kwa hindi ri arumi akirio maracagirio nima ndanaigua guo araigua guo nio maheagwo tuindo niguo koguo it is just but prudent ni gitio kinene muno andu aya meyumiritie na magoka na kiria mena kio na mukamukira riu uhoro wa soda na maundu maria mangi andu mekaga ngana na kiri those are just maundu ma kugemia niguo tondu mirongo niyo ya mwene nyumba no indo ici ingiri ni iriagwo nginya ni mutumia wikaguru ke muhu okay uri kugate mutumia ukire ko kongongora hau ni icoke thutha ikihuraga hau ni na ndararora akona kwina ndoro na ngari ni nyitani twanyita ona ni kuri andu mathia guthukia mothoni mene niguo andu matoe ruo rwa mwana so ngai ni agututeithia tondu topic yo tutingihota ku exhaust no ni kuri raini yokaga ikahinguka ya ndwari tondu murimo na ndwari ti kindu kimwe murimo ukanaga ni urimu ukaga kuria wega ugaikara taru kwina heho ndukwihumba burana ndukukoma wega ukugia murimo malaria for example ni murimo utiritikaga thibitari no mirimo ni ritikaga thibitari no ndwari ndirigitekaga ni utware nginya ukamenya niki gwekikire so may God help us niguo we pay the price amen turihe thogora uraigua nie ndi bishop gikiro giakwa kuria ndi no ngakenya ngacoka thutha ta ndurume ndakuria ndurume ungiona gicoka thutha ndukamietere ni gukwanura iragira momentum yagira nditi nditi etagwo momentum scientific language momentum niguo na woka ni gukwanura biu riu ni wega gucoka thutha niguo na ti gucoka thutha nduma-ini na kuria kirira kuria kiri tondu andu ingi marahoya kirira kwi Herode niguo no aciara kana gaka he urathi kuria Herode kana gaka kari yake mugu kwinywe niguo kai so God help us na bwiri na inegene ria thini wa muci ni twetekire and the other thing tutige gucogia thina niguo riria waracia the truth is njira ciaku ni hingukaga no ukahingurira ciana ciaku no ni go avoid kuhuthira kiugo kirathimo tondu no kini weterie ciana kirathimo no we wagurana ti ati ni ukurathimo ndungirathimo ni athoni ni makena niguo mwana wao ndari na hiti na riu ciana ciaku ni ikirathimagwo na njira ciacio ikahinguka koguo ciana iritaga nginya ikakunyita kindu cukuru tondu kwina thiri thiri ucio ni muru muno na thiri utari huono wake no worogi ni worogi kana no worogi whatever riu thiri ucio riha niguo hallelujah amen
Rĩu tokuhonoka. There is a price to pay. Nĩguo tokũra ndarama tugenda rũrĩte ithano. Acha. No mũndũ watũbundithia maũndũ maingĩ mũno. Tũrahonoka tũgathiĩ kũrĩa rĩera-inĩ wathiĩ gwĩka atĩa kuo? Ngũmbũka nyume ndĩno njikare rĩera tanyinithia. My daughter dreamt tũkĩina rwĩmbo nawe ndui nĩkĩ kĩratũmĩria roto. Serious? I don't know. Shalom. Amen. Tanyinithia rĩu nyone kana nĩtũkũhota. Ngũmbũka nyume ndĩno njikare rĩera-inĩ. Magegania mekuo matari. Ũguo omboka wathire rĩra-inĩ. Rĩu kũrĩa ũragĩra kĩ na nyoni cina mathagu na nĩiraregire gũikara kuo. Wagĩra kĩ? Ati magegania mekuo thĩ. Reke ngwĩre mũirĩtu. Ndũcoke thĩ. Jani wainĩte rwĩmbo rũu rĩ. No rwĩmbo rũu rwarĩ rwao kana no. Rĩu rĩ andũ aingĩ nĩmainaga nyĩmbo. Mũndũ ũcio ũkĩendethwo. Ona ndingĩenda kũmuona. Tondũ rĩrĩ ũrorĩra gĩũkũ thĩ nĩkĩ? Nĩekwendethwo ahũrwo mbara. Ona hakĩrũrũngĩ rwainirwo na andũ meciragia nĩ rwa Ngai. Gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara. Wenda ũgaikare kũ? Nĩ kũrĩ. Na nĩ tũine rĩu ũrĩa rwagĩrĩirwo kũinwo. Gũkũ thĩ nĩ kũrĩ handũ ha gũikara na nĩ kũrĩ handũ ingĩhurũka. Ndĩkĩrĩ kĩhurũko-inĩ? Ndĩ thĩinĩ wa Jesũ ndĩ kĩhurũko? Yes. Rĩu andũ maina nyĩmbo mageciria atĩ to rwainĩtwo na rwĩna Ngai. But it's so negative. Ũboka nyume umĩte. Waina rwĩmbo rũu na njikare rĩera-inĩ. Ngai ndangĩkwĩhokerwo na kĩoro. Ũtarakĩenda. No mũmaraya wĩho tondũ nĩ mũcanũku na nĩ mũhingũku. Rwĩmbo rũrĩa araina ndaraina ta rũu. Ngari njega nyonage gĩtwarwo. Ona niĩ ngaigua nderirĩria. Mwathani no nyende ũhe yakwa. Ũkona aratwarithia ngari na nĩ gũtegategaga. Nawe wĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Kĩmũthee gũkinyũkia ũkahoa. Tũthiĩ. Akĩrĩ we wĩtĩtwo. Ihoya rĩa Mwathani Jesũ tũrahoya ithe witũ rĩ igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩa mũrwe. Ũthamaki waku. Okay, tithuĩ tũthiĩ. If the kingdom is with us, then tũtirĩ na haraka. Wagĩra kĩ kũrĩa. Na ithe witũ arauga Jesũ arauga atĩ kwarĩka nĩngoka kũmwĩra. Nĩ arĩa aroka gũtwĩra nĩ kũrĩkĩte. Ndarĩ aroka. So we occupy till he comes. We must preach the right gospel to people. Ona andũ angĩ magĩthiaga makiugaga atĩ tũkuĩte gĩkuũ ta nguo, tũhumbĩte nguo gĩkuũ ta nguo, tũtigĩthiage twĩnũi. Tũrekue gĩkuũ. Nĩ tũmĩario twaragio nĩ andũ mageciria twĩna ũngai, but they are negative. It's not biblical. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu ũraigua ta gũtũra thĩ ĩno kũrĩ kwega. Rauma thĩ ũthiĩ kũ? Acio mathiĩte matakĩrĩ moka magatwĩra ũrĩa kũhana. Gũkũ nĩ kwega. We are living here. Amen. Amen. Nĩkĩo tũrera tũikare wega. Ũrakĩrwo tĩa thoguo na nyũkwa matukũ maku maingĩhe. Aratwĩrwo ũguo gwĩkũru. Arega gũkwĩra tĩa thoguo na nyũkwa kwĩna. Na agacoka akauga atĩ nĩngamuonia ũhonokio wakwa. Psalms 91 verse 16. I will show you my salvation. And I will give you long life. Long life. Longevity of life is our portion. True. Ndĩmuonie ũhonokio wakwa. Na njoke ndĩmũhe matukũ mũhũne. Gwathagĩ gũkĩrauga ndĩmũhũnie na matukũ. Hallelujah. Ona ũcio ũraina ũguo aroerwo nĩ agũkua. Angĩgwa maru-inĩ. Tuone mũndũ ũraina atĩrĩrĩ. Gũkua ndũigua mũndũ ũrauga gũkua nyamwa gatũgakua ũkangũrage. Korwo nĩ akĩũra. He mũtumia wainaga rwĩmbo ta rũu. Kũndũ athiĩte kũrĩa mahuti-inĩ. Mũthenya ũrĩa ngakua nĩngakena mũno. Rĩu kwarĩ mĩici yarĩ kũndũ kũrĩkũ. Handũ igũrũ marigũ-inĩ. Akĩrĩkia ũguo mamwĩria ũkahaha. Nduga nĩ ũgakena mũno. Mũtumia ũgire niĩ nĩ kũina ngũinaga ona ti rwakwa. Andũ nĩmakondoma mũkĩina nyĩmbo. Yes, we have revelation. Nĩguo ĩkoragwo ĩ somehow kwĩ comfort. No rĩu ũrĩ comfort in a negative way. Ithuĩ tũtirakua brother. Ikwenda gwĩ comfort na ta igue. Na nĩ ũkũnyinithia brother. Gũkua to mũhaka tũgakua. No tũhote ithuĩ kwĩyeheria. Wakorwo wĩ thĩinĩ wa Jesũ. Gĩkuũ gũkwĩra ndũgagĩcama. Johana 8:58. Aya tũine rĩngĩ tũrĩkie kũrĩa tũrathiĩ. Gũkua to mũhaka tũgakua. No tũhote ithuĩ kwĩyeheria. Wakorwo wĩ thĩinĩ wa Jesũ. Gĩkuũ gũkwĩra ndũgagĩcama. Gũkua ndigũkua nĩ gũtũra ngũtũra. Hallelujah. Nĩonagĩre mawĩko ma Jesũ. Yes.
And somebody with the Spirit of God said, "What do I berera in the berera de gekogosha?" Yes. Yes. Are me berera ni matikogosha. Matikogosha. Eno ugiri ogu. Kama yako ena umithio reki. Hallelujah. Ile kigituikanie ndemo kuo. Amen. We are going to live. Na nikio turariria andu a maundu maya. Matige gukua prematurely. Amen. Mahindi maria makwite mariuke. May the Lord resurrect on a hida tarere turakungwira Pasaka. Be their resurrection. Biashara ekomete, biashara yakuire irorioka in the mighty name of Jesus. Mutorera wa mundu andu magithika retu aria kuwe munungu. May you resurrect. Amen, amen. Lazaro arikia kuriukio ne Jesu. Ne Lazaro. Niguo. Ne Lazaro. Arikia ko arikia Jesu ugire eheria ihiga. Niguo. Ne faith. Andu cio magena witekio. Niguo. Na maugaga megedene ne nungite. Niguo. Augire ni ohorwo. Arikia kuohorwo maitho make makiona muhothi ukuhothetwo. Niguo. Atongeire hau. Ndio ciothe ciabangitwo mathiko burathari ciatwikire ciake. So resurrect agitonga. Niguo. May the power of resurrection resurrect your life. Na ukaga na mururumo. Ukara mururumo. Mahinde marathirwo ma. Nie my brother ndinahunjia ndumiririe no Ngai andige. Niguo. Na ndenga kuhe wira. Niguo. Indo iria ikomete it is resurrecting. Amen. Ndwerega guthie fengi kuiga mbia tondu gutiri no hoti wa kuiga mbeca. But after fengi hingurwo. Ndandikirwo haha ni kambuni betagwo ndu. Betagwo Equity. Ate meyo ko mahingite. Riu matwandikira na matio na matwandikira ri tutithiaga. Wagithio gutwara ki? Atire. But I'm telling you. Message ici ni igutwika relevant. Amen. Tondu Jesu ni ekuriukia ona flow ya mbia. Ndarathira mutumia we Germany, mutumia we America, mutumia we Sweden, mutumia we Finland, murume we Germany. Kugie na resurrection. Amen. Namba yako ni 0723241120. Thank you. Thank you so much. Ngai akurathime muno. Really? No muthe ni twatho maundu munene muno. Uhoro wigie marangi, uhoro wigie ruracio. Thie oho wethikirira. Kaundu kau uragerera ri tondu ringi ni huragirwo thimu mundu ukaigwa arakwira kaundu strange. Kaundu mundu ni ageretie gwikona ukamuria mwana coka kwanyu ki thie ugerie gutuiria maundu macio. Waigwo kirwo ni Bishop Shama na maundu maku maroriuka maria makwite na wirathire maundu mega no uria mahindi momu marathirwo na magicoka na magiukira na mururumo maundu maku maria makwite marokira na mururumo ati nginya thu ciaku cigwe na cimenye kwina undu mweru thiini wa muturire waku. Ngai akurathime muno, tumwendete muno na muthina mbere gutu support. Thank you so much. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments iri hagu guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo
ni drone ngitagwo Royal Brain ugo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muci wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihũire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.